Kipia tondu mheshimiwa senator ole Kipia mheshimiwa John Kinyua ni adumira message haha na senator John Kinyua ni wa gucoka ria keri arajira we agiendekithia uhoro wa kodo hardship to be classified kuligana na sublocation not per county, as a region might be having different conditions. County kana region itora rire inene ritikoragwo rihanaine, koguo akoni uhoro wa hardship we akiendekithia ugayewo ge sublocation. Thengi muno mheshimiwa John Kinyua. Nidacoka na riu de Nairobi starehe kwa mheshimiwa Amos Mwago na tunake thini wa studio. Mheshimiwa Amos Mwago, geithika muno rucini na karibu Inoro TV. Asante sana kama uwaka ngithe. Naguo mheshi. Niko ni host muthenya umuthi. Na ningena muno ria turaranirie to niko tukeriria ruri rwitu. Naguo. Tugakorwo tugithatharwo ni nginya uteti na onjoria wa andu a Nairobi. Andu aria makiri guku makirutagira wira guku starehe. Muthenya wa muthi ndina ikeno muno niko ni host nigetha tukiaraniria uria kuragithie tumenye kuria tumite haria turi na kuria turorete. Thank you. Karibu sana. Na ndeciria uri o Jubilee ni ndio Jubilee ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hau niho turi. Ujiraga uguo kaigi. Haya, riu ni gwenda andu astarehe makuria ciuria. Namba ya SMS ni 22488. Ciuria iria mukwenda mheshimiwa Amos Mwago acokie ni nywe mwamuthurire na ni akoretwo akimutongoria kuma mwaka wa 2023 mwamuthurire wa kiama kia Jubilee. Ciuria icio mheshimiwa ngukuria ni iria ndatigirwo haha ni Njoroge wa Githĩnji, na kiuria number 1 ni horo wigi hawkers kana hawking thiini wa muci wa Nairobi. Ni turaigwa magitindikana na governor wa county ya Nairobi mheshimiwa Johnson Sakaja kiumia githirwa korwo ndirahitia ni tuonire makirutororo town ino na muindo cio igithukangio igitangwo. Ndonire tomwe matumbe sausage ciake neta ciake neta gwata sausage yo ino yaturagwo gatagati cia hurunjitwo town ino yothe na andu acio makiria thina muingi muno mheshimiwa, na ingi maragio turaria nawe ukiwata mheshimiwa uhoro wa keki ino ya Nairobi. Reke nyambie na kuga atiri kama nie ndikoretwo ndina bara yothe na governor witu Sakaja no haria itangitikarania no mirutire yake ya wira to tariu ni turakoyo tuna ihinda iritu muno kuma ria onire Kanju he video athire igitrend Kanju makigia mutumia wariho kionje haria Moi Avenue na ngiuga ndigotindanira nake ndigotinda ngimuhura ndigotinda ngioya kaundu kau ngenda kwenjera muno ngikirwo riu ni akihitukiria watho ku Moi Avenue gutukana korwo kuigirirwo kindu gukamehere ku tugikorwo na ihinda ringi ningi tukiona operation ile yekagwo ya andu a matumbi. Operation yekirwe yari njuru muno Nairobi tondu niko kire nginya uhoro wa sausage icio rakiuga na matumbi macio na andu acio matumbi magirwo muno na nginya irio ikitagwo town na video no bado no yagithire gitrend muno. Bica yarehire bica njuru muno tondu thirikari ino yokire kiuga ni ya murimi munini aikorwo na niguo mahinda ma marituhite na niguo nginya biashara itararuteka. Andu makorwo mena nginya matharo ma kuga ati no maite nginya irio na andu nikurarira marararira ri ikirehe bica njuru muno. Riu haria tukinyite horo wa hawkers ri ni harakinyire handu governor araruta directive he mucamanio etire wa inspectorate wa Kanju wothe agicoka agita atongoria 15 a hawkers na mucamanio ucio wekirwo haria ekiria hake county hall city hall ha etagwo Charter Hall na ndathire no ndathire ngikora ni akora ni auma na hau niho mathire magithoma resolution iria mandikite uria governor endaga na akiuga uhoro wa hawking kuma Moi Avenue gukana guku town ino ya Rugongo Kenyatta Avenue na guguothe ku ndarenda kuona mundu uraigira indo te ucio ni huka na ndaheanire alternative andu acio maguthiko. Iyo niyo point ya mbere kwanja umenye he ukaria meherio Moi Avenue Kenyatta Avenue Kimathi guku guothe mweno wa Rugongo andu acio ndaheanire alternative kuria maguthie. Agicoka akiuga kuma Tom Mboya aria maigagira Tom Mboya guikuruka nginya River Road nginya kuria Riverside ku guothe akiuga riu mathaa maria andu acio marerutaga wira maria njagi kuigira kuma thaa 10 cia hwaini na tutire na thina noguo
uhoro wa kuheana mathaa no he kiuria tuyuragia atiriri mheshimiwa he area iria ciikagwo hawking iria itakoragwo cina ngucanio na andu matuka ona ungithikire Nyaga Road he section imwe onayo ni kuria gukorwo na garage naki gutire handu andu makorwo makigucania he miene imwe ta riu Latema Road naku he kundu kuingi muno andu makoretwo magika hawking kuma rucini nginya hwaini na gutire gukorwo na thina no ria waruta order blanket uga andu acio othe mehere manjege kugira 10 amwe ni aciari aitu na nio matunderete andu acio urenda mathiko mundu uraigira kuma 10 ri akwendia mathaa maigana nona he kuria gutari na maundu maingi na niguo tugaga kuu ri andu marekwo marute wira kuria gutari na maundu maingi neta ku Mheshimiwa Mwago niguo ndakura ta area no ya Kirinyaga Road ri he area no ya Latema na he chochoro ingi ikoragwo chochoro tureo itene turia tunyitithanagia street na street katakati ka nyumba na gutire gwakorwo kwina thina katakati ka nyumba tushira twi thutha chochoro ici gutire gwakorwo na thina na congestion iyo ndire yakwo tu chochoro ni tuthondeke undu tungihurira biashara riu kuria arathondeka ri kuria arathondeka nima ni agithondekete na project iyo ni turakigwe na nginya kashira tondu irakirwo yahuthirite milioni 225 na no turagikinyira turie ciuria no kuria thondekete ri no thoko ino ya Kenya kana uhoro wa wonjoria urutagwo ni demand na supply niguo ungithio na wige nduka njega kundu gutari andu ri gutire mundu ungigura gutire mundu uguka kuu tondu nduka iguragwo ni andu magura haria na ni haria mekwenda haria mageraga na ni haria mekwenda to tariu no na thoko tariu ni turi thoko ta ya Mwariro ni aregire go pick na ni thoko njake wega ina store ciothe no andu ndungitindikiriria andu moke kuu andu mathia kuria mekwenda aya no riri Mheshimiwa tondu ni ndire mwana ndi haha ndeto-ini ino Governor aranjira atiriri ndathikiriria kana Nairobi kwiragwo atiriri tondu kuri na andu a biashara kuria Nyamakima mena matuka makomborete marihaga rent arihaga kanju ariha maundu mothe kindu kiria arenderia kuria nduka thiini ni akihuka nikio arenderia haha nja huka ndari kindu arihaga hau atia nginya no tongoria wa hawkers ona ungithio eke uthuthuria Kamau thaici hawkers makorio meka kindu gitagwo mapping makiuga tariu nie ndi muonjoria Nairobi ino na nduka ciakwa cikoragwo Tomboya na ndina nduka ciganona na nyendagia iratu no ngerora hawkers aria makoragwo menja hakwa ri ukora ni mundu uranjika biashara ya complimenting wakora mundu ucio arendia bagi na ndirendia iratu nona mundu wagura kiratu na akiagoka akagura bagi haja na niguo twetikaniritie na hawkers othe na ni uhoro uikaine ati ndungiiga kindu nja ya mundu nja nduka ya mundu kiria rendia thiini ri nikio iga haja hau na ati ari compromise hau ati ari compromise ko area no ni electronics andu acio ro mokire media ta matunda hau kana media guo uyo ni resolution ya twambete gwika twina leadership ya hawkers ati gutigakorwo he handu hara compete mwene nduka na hoka na hoka ukugwetete horo wa resolution 15 ciegwithanirio na governor macio mangi no maririkane resolution iria tariu resolution iria yari ho ya mbere niyo ndakwira uhoro wa hawkers wa mwena wa rugongo ino ingi ni ya mathaa maria maheanirwo iyo ingi ni ya uria twakihitukitie ithio tukakiuga gutiri mundu ubatie kuiga biashara iria competing hau uguo hari cigano no ria ciari na kiria bata muno ri ni ciegwithanirio riu koguo kana ici citigwithanirio ma ni maundu mandikite koguo andu aya metiro leaders aya 15 ri ni guthomerwo mahathomerwo mekiro uguo niguo twaiguithaniria uguo niguo twaiguithaniria uguo tio maheanire woni na nikio muthenya uria twacokire gucoka kwihukasi guthikoro uria kwathiaga ri tao ni kwagire ni kwagayagire muno na ngituika ati ni ndatwara maandamano he governor tondu rura town ndakorire hawkers acio ri mundu to ni agirio kuigira haria igagirira ri mundu athire arugama hau haria akigagira kamwero gake na ndorura town twacokania andu ingi muno na ngimera riu ri tondu ni kuragithire uguo kurathire ri rekei tuthi tukore governor wabici yake atuhe audience atuthikiririe tumwire atiriri uguo urahitukirie ri timo maoni maitu no twakinya hau ni kuhurwo twahurirwo na tear gas agituigatithia nona riu nginya andu aya na nio mamuthurire ri wakimahura na tear gas niki na andu ati timikora timiici
Ithuĩ tuokĩte ũtũigue. He ũndũ wa gweta no ngaigua atĩ andũ aya ti a Nairobi ti voters gũkũ hawkers. Hawkers ti andũ a Nairobi. Matikagĩria kura Nairobi, hawkers maikagĩria kura Murang'a, Kiambu, Nyeri ti a gũkũ. Nĩ harĩ proportion no Nairobi nĩ ndĩkĩrĩ ene andũ othe nĩ gũka mokaga. No rĩu rĩ ona leadership ĩno nginya hawkers ya othe nginya arĩa matũire kuo tene rĩ, acio othe nĩ voters a Starehe. Acio nĩ andũ njũĩ personally. Koguo kuga atĩ mũndũ ndaikagĩria kura Nairobi rĩ, ti kuga wega tondũ arĩ Kamau. Ona ũcio ũkĩte Murang'a rĩ agĩcenjia kura na amĩrehe Nairobi. Na ningĩ tũtirĩ siasa-inĩ twĩkũrutĩra andũ wĩra. Twĩkũrutĩra andũ wĩra. Na ithuĩ niĩ ũrĩa woni wakwa tondũ nĩ kwĩna thĩna wa congestion nĩma Nairobi hũka nĩ matuĩkire ingĩ. Na ndaikarĩte thĩ na nga propose ra deputy governor wa Nairobi ngamwĩra atĩrĩ, rekei tuwe data tũmenye hũka nĩ igana. Twambe tũhinge mũrango wa kũingĩria hũka Nairobi. Gũkorwo atĩ arĩa meku kwanja mambe metherwo mathoko kũrĩa mangĩingĩra. Korwo nĩ cocoro icio ciakagwo rĩ, tuge nĩ twĩhutia andũ ta 3,000 nĩ mauma bara nĩ maingĩra cocoro icio. No nĩ twa make sure atĩ cocoro icio nacio ciĩna nĩ theru, ciĩna security, nĩ kũndũ kũngĩrutĩkĩra wĩra. Nĩ twageria kũnyihia thĩna wa hawking. No gũka na directive atĩ ya kũhũra andũ na gĩthũri hau nĩho mũrarega Mheshimiwa Mwago. Nĩ kũgwetete ũhoro wa thoko wa gweta ũhoro wa mwarĩro he thoko ĩtagwo mwarĩro harĩa Karioko nĩguo ndacoka ndakora message ya andũ makĩnegena ũrĩa mararĩhio thoko nĩguo nĩ county mũtiũrĩtio andũ a Nairobi ũrĩa mũkũrĩhio kana nĩ kũ-impose tax. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ Kamau ũtũmĩte ona njũke nĩgetha twaranĩrie tondũ niĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya Kamau we nĩ waragĩria rũrĩrĩ. No kũgeria thĩna ũrĩa twĩ naguo thaa ici he watho wokire wa bũrũri mũgima wetagwo finance bill na nĩ wokire kũrĩa bunge na mũthenya ũcio nĩgetha tũthi gũikia kura ũhoro wa finance bill ndarĩ o haha no kĩnjũria mwena ũrĩa ngũkorwo na ngĩkwĩra niĩ ndĩ mwena wa no na tũkĩhũra na nyamũ ĩyo nginya thaa ici tũraga igoti-inĩ nĩ ũkio Mtata no nĩ agĩthire ũguo nake mũtongoria wa bũrũri rĩ mawatho marĩa ekĩrĩte hau ta ma maguta akĩhĩtũkia ona ina cira. Rĩu nakuo nĩ kũrokire kĩndũ kĩretagwo finance bill ya Nairobi county na nĩ ĩrokire ĩna charges nyingĩ mũno gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩtanongererwo bei gũtirĩ ona kĩna indo imwe cirongereirwo bei nginya makĩria ma 200%. Tarĩu ngĩtara atumia arĩa makorwo maigĩrĩire mĩarĩro tarĩu kũrĩa marigiti thoko mararĩha kanjũ ciringi gĩbaũ 20 o mũthenya ciringi 20 o mũthenya thaa ici umĩte 20 nginya 50. Ũkarigwo rĩu rĩ mũndũ ũcio na nginya faida yake nĩ ta 200 rĩ wamwĩtia 50 na nĩguo maisha matũritũhĩire rĩ o fair noho ararutana noho arehe ciana ciake irio rĩ ukona ĩbĩria nĩ fair. He maũndũ maingĩ mũno megiĩ marĩhi ma mathoko na rĩrĩa nyamũ yarĩhirwo finance bill ĩkĩrehwo public participation na kama ũkohe kĩndũ tũkũhũra nakĩo biũ kĩa maheni nĩ public participation tondũ andũ aya makorwo mahĩtũkĩte maũndũ mothe magoka gwĩka PR tondũ andũ akwa nĩ mathire na magĩteta mũno na ngĩmera mũthiĩ mũkararie nyamũ ĩyo harĩa mũrona mũhinyĩrĩirio na makĩheana resolution ciao na nginya idea ciao no yakire gĩcaino nĩ governor ũrĩa ahanaga hatirĩ ũndũ maiguirwo gũtirĩ amendment yekirwo ona ĩmwe na atongoria twĩna wa county ma MCA matiathire makĩdiscuss makĩrĩkia tondũ maũndũ ma mothe rĩu thoko ĩno ũngĩtara ta rĩu marĩhi marĩa mararĩhio ta rĩu rori ĩmwe ya kĩrĩa ya Mainabu kũingĩra marigiti ĩrarĩhagio 7,000 thaa ici thĩinĩ wa finance bill ĩrauma 8,000 thiĩ 17,000 nĩ biacara kũngĩruta na increment ĩyo kwĩna ũgwati Kamau to ta rĩu nginya he maũndũ mangĩ ũrakora nginya ngũnia ĩmwe ya waru ĩraumire anga ciringi 30 o kĩndũ wĩiga thĩ hena igoti nginya parking na parking bado no ũrarĩha ngari no ũrarĩha matatu rĩu agamana ĩraumire 200 rathi 300 no rĩrĩ mũheco nawe ona harĩa Mheshimiwa Mwago county ũkĩruta mbeca kũ githĩtwo gĩtaxi andũ no taxi andũ na tirakararia no ko county ici ko regime icio ingĩ ciothe cirahĩtũkĩte hau rĩ noguo irarĩhagia na wĩra nĩ ũrarutĩkaga rĩ nĩkĩ wagĩũka ũhaicie indo imwe na nginya double
na tariu na andu aria marahaicirio tariu ta thoko icio ri kama uri ni ubatie nginya kurora environment iria mararutira wira ko ni takataka kuruta nginya thoko ni thina ko ni muthurwa kuria tuga guthondeka nginya stage project icio ciothe ni ciarugamire na mundu no urenda guka umutax wona ni ubatie onake umucenjerie riri environment ya kurutira wira ona akirehaga igotio ni atiriri ona onjoria wake ri ni watherema ni akuhota kuria igoti riu. Okay, maundu ma marongererwo deputy governor muciri yako focus mahoragwo muciri yako deputy governor witu muciri ni muthui twendete muno no ni gukoragwo kwina challenges cia negotiation to tariu maundu ma mothe makiongererwo ni urakora ni executive order irauma he governor na niyo tagikarario o to ria munene wa bururi angiuga kaundu no kore gutire mundu ungimukararia na nikio turacoka ni twita andu ta Mount Kenya niguo turoragia governor Sakaja tukamuria atiriri kautangituthikiria twita atongoria Nairobi kautangituthikiriria aliso na maundu mamwe ukihitukia ri tugakorwo twikarite giikaro nigetha tutige gukhwana ta turarwa tondu riu ri andu aitu ni ithu macokagirira makauga mwago ni twaguthurire utwariririe he governor no athi wakora governor nake ndenda gukuigua ri ugakirigwo turorete ku mogwe kati ariu mwaga kuigua ne governor acha twa kuigua ne governor twina channel nyingi muno cia ku address maundu maya tondu bururi uyu wa Kenya ugitongoragwo ni utongoragio ni watho na gutiri ati hindi tungikiuga ati he maundu ma gwikika tukirio uguo ona ithu he makinya maria tungikimoya ma kiwatho no ithu turenda dialogue tuikare thi tuiguithanie turute wira niguo good to tari wandu aria ndakwira acio othe maumire muyaviru na gukurwo guothe acio me jobless acio hawkers aya angi maraheirwo mathaa tutikiri na bara muno no turenda ona akia turore mathaa macio tucokie uria kwari tene mbere ya kwajia utindika mheshimiwa wewe mubunge wa town guko Nairobi we wa guko we nduri wa ruro na nĩ nĩ uceraga town nĩ njeraga town na we maguru na wakora jamu wakora hoka itongoro nyanya machungwa arenderia hau para waiguaga atia okay nĩ nyona kwina crisis no tondu umenye mundu nake no gwetha aretha onake no akire na ciana ki na niguo ngukwira Kamau atiriri governor aingira ria hoyaga kurari ni uga ni aguka kudina horo ucio wa hawking na niguo turuga atiriri na hau arakaga na hau kwarero harako back lane icio ri angiroire huka ta ngirige kana ithatu ambe amatware kuu ri jamu ino ni anjia guthira ko ni thoko iria twiriire ni agutwakira ri angiakite thoko ta igiri ithatu ri jamu ino ni anjia guthira jamu ino ni anjia guthira no ndungiuka na executive order uge atiriu andu amambe mehere no nginya wambe urehe haria uramatwara nigetha umeherie uguo systematic haha Green Park haria makaga stage ino etagwo Uhuru Park hau ni handu angiakuire andu aingi muno tondu ngari ciathie hau cia guthina guku Naikuru guthina ku Eldoret na ki na no hakuhi riu na njira ya guthina ku hau andu mangiathire umenye hoka no ho mangiathire makore riu haria tukinyete nginya tha ici ri ndironete handu ukirwo nginya country bus Machakos country haria ndereirwo ati ni ya mundu binafsi ndio turorete ku waje kujira ati andu acio mangingatwa hau makorwa nako gukora tu ithoko ici governor ya kere nita iriko nigetha hota kumukinyira nacio ni ari thoko ta muthurwa improve nigetha ikorwo igikuwa nginya andu aingi he thoko itagwo Tsunami na haria Ngara iyo nayo ni thoko ya fatie gukuwa andu aingi muno na no agifatara ku identify decongestion ya thoko itagwo ya Marigiti ni kwiragwo he mugunda we muthurwa eka 4.5 hau ni hafatara hoke ha decongest Marigiti nigetha kaundu gakaona ha hairi serasi kambe gathire he mugunda ukoragwo thutha wa Marigiti wa reri na ni twathi tetuga make form application he governor tukamwira atiriri angihota kuhendo a Marigiti access ya mugunda ucio hau thutha to tene he hindi warutagirwo wira ni andu a Marigiti congestion ya thira na ni twabucabu andu aingi muno mehera bara thegio tukirikani na ndeto na mheshimiwa riu twi miaka tamu ya gatatu ya devolution tondu kwa ya mbere ya kiandiri haria 2013 Nairobi ni guthuranitwo magavana a guthurwo riu ni atwina wa gatatu
twanjirie na Evans Kidero tugioka Mike Sonko na Sakaja ndenda kuriki uri andikero dem no kabira Gikuyu ndari athurwo gavana Nairobi niguo mo Gikuyu ugwiciria nike gwiciria tari ungorwa githurano kia mbere kiria White twarugamite ni kwagire na division tondu nake mundu etagwo Jimna Baru no arugamire koguo ukigia na ngayukano ya kura cia Mugikuyu urumwe witu kwaga urumwe ni gugutuma ithue twita andu a kirima twage giturwa giki kia gavana wa Nairobi woka hindi no egia 2017 ni wakorwo kwina element ya gukorwo te Sonko ni ali popular muno na akiri mwena witu wa Jubilee akiheo tigiti icio 2022 na kuone kurokire kuratuika twarugamĩtie candidate witu wa Jubilee wetagwo Igathe no Igathe niwe wa Lucille chance ile yari raithi muno ya gutuika governor toni akiri na backing ya kuma mwena wa Azimio na ni mamuheire kura no he maundu matathire wega he tumahitie twathire tona kenia Lucille touch na Mugikuyu kuguo Agikuyu ingi nio maheire Sakaja kura hau niho ari mathabu maitu ni maingirite akorwo tuete candidate nake wokite mbere ta Ngatia ni ari very popular ni angioete Gikuyu ni kingire na chance yako kwa governor wa Nairobi no riu nake Igathe okire muchere muno tondu nginya nomination fee arihire muthenya wa mwisho riu agigoka kwajia gwika campaign na kuingira na akirioka hetia rege kiteria makire na Sonko uhoro wa ku resign koguo andu ni matie na mwehoko nake muno na tondu ithurano no iroka ingiri 27 ikire okuo 2032 na ithurano iri kwa thutha wa miaka 5 ri mureciria ate muri tatongoria Nairobi uhoro wegie leadership ya county ya Nairobi Nairobi ni gubatara tucagure mundu ukorwo ina interest ya andu na mundu kumenya uhoro uria Nairobi ingitwarithio tondu Nairobi ni onjoria andu a biashara na gutire hindi tungitikira ate andu acio a biashara makorwo mena leadership itara maigua na niguo turorania atiriri twita andu aria twaragia ruthiomi ruru no nginya tumenye uria leadership ya Nairobi uria gwikara aya mundu wa kuhura haha mweshimiwa arajira muretikiria Hawking city center niki ugithima city maria magithini wa thi utiko hawkers na Nairobi ishidanaga na New York, Tokyo, London, Moscow, Paris, ma city kudo gikora Hawking niguo gwakuretikiria Hawking niki ni mundu wa kuhura akauga hawkers mathigithurai okay reke njuge ni tiri ndajirie horo wa Hawking onani ngorete me hau ngorete kwina Hawking uratetera Hawking niki Nairobi uria ndirauga ni atiriri gutire mundu ufatie kweherio haria ararutira wira hatari no alternative hatari no alternative ona kono Hawking tutimiendete kana ni turakienda ehere Nairobi ri andu aturamba kumatwara ku namenya he party ya humanitarian kama wiri tafatie kuigata mundu o mundu tondu mundu ucio wa mukora hau ri urenda kumweherio mutware ku nima ni turabatara akiehere nigetha Nairobi gikorwo city of order and dignity no nginya tumenya atiri andu atwa maruta haha ri turamatwara ku hau niho turi ucio ni thina wanyu ucio ucio ni thina wanyu ucio ndigo iyo niyo challenge ira twinayo no amarehete in the first place ona ithu tuka tongoria ntwa makora na tutingiuka ate turute direct tugere mukiehere no nginya tuko tuna solution ya kumenya ati turamuruta ha tumutware ku sawa ndeoria ciuria na njira ciothe ona Hawkers mutiga kemene ngoda ukoria ati boda njoroga githijina ko yete ngori horo wa boda skacina thina ni kuika tuire igatona cio digwete thina wa boda digwete horo wa boda to ndirakiro town iyo juzi na ndirakora makiruta mawira mao o wega no turakifata to regulate tondu no makiingiha muno town no tugucoka ki horo-ini uyu kono tumihite tene no tukorwo tukimanage horo wa boda nacio cikakiingihe muno town handu atwetere cingihe tugacoka turehe order kuga mehere niguo
Nairobi nä kwa andå a biacara nä kwa andå a wonjoria na aingä nä onjoria anini ona metagwo SME. Hihi å rarå gama na watä a rä rä kauntä yaongerera finance bill mbeca thä inä wa finance bill å rä a å kå rå gama nao tarä u å ngä rora rent nä må ndå wä starehe å ranjä ra ngå rä å gå rent no ekuongerereka service charges nginya ndonire tå stalls twa thoko nginya må ndå wa kwendia ngũkũ nginya må ndå wa kwendia thamaki na nä rä u mongerera he å ndå umwe nao andå a me wathani-inä mongerera nä mwana inti å raumia nĩguo tondå nä å ndarekirehe wanjä meroni matunda mararĩhio 17 rori imwe ĩyo nĩ double tondũ yauma 800 yauma 800 ũguo angĩkorwo itunda rĩrĩa ndegi 100 rĩ rĩu rĩkwendio 200 Bono na mũndũ wa kawaida no ũragũthwo. Mũndũ wa kawaida no ũragũthwo. Na njũkire cio ĩno na kĩndũ kĩrĩa twanjire kwaria nĩ ũhoro wa hawkers. No nĩ ndĩrabatara twarie tuge atĩrĩrĩ kama ũngĩrora maũndũ maya rĩ mothe nĩ attack he mũndũ wa biacara. Ona andũ acio tũratĩga matuka tondũ na ndio mwa matuka. Ũhoro wa licensing nĩ wongereirwo bei. Ũhoro wa service charge icio nĩ wongereirwo bei. Ũhoro wa KRA thaa ici Kamau maratinda kũu matuka-inĩ. KRA maratinda matuka-inĩ makĩharacia andũ aitũ. Arĩa marutaga biacara magĩtagia document anga cia mĩaka 5 ũkorwo tũgũthũkũma atĩa. Magĩkinyĩra magoti mangĩ ma mĩaka 5. Kuma 2018 ũtware anga document ciaku. Anga kĩ? Ũkarora maũndũ maya mothe nĩ twagĩte na korwo hena voice ya mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wa biacara ugi atĩrĩ aca. He handũ hatarathi wega. Mheshimiwa, urenda kuja andũ a biacara makinyĩtio hau na ndaiguĩte merwo ũrĩa megũteithio. Makinyĩtio hau ũrĩa megũteithio na magoti. He andũ mathire magĩkwo recruitment ndio kana nonire. He andũ ngiri ake mathire magĩkithio recruitment hana ya jeshi. Magĩcoka rĩu nĩo marekereirio. Kũrĩa ũngĩthinya makĩmaka mũkũnji gũkũ town nginya town yenyewe. Mendetie guo kũu andũ aitũ nginya makarigwo makũrora nako. Tore ndia mũndũ enda gũkinyĩra atĩ document ciaku cia mĩaka 5 mĩthiru marĩ kũ hĩndĩ ĩyo. Nona rĩu rĩ to hũka tũrarehe ũhoro wake. Wathi thoko-inĩ icio igua marĩhi ũrĩa mongereirwo. Wathi matuka-inĩ ona macio ona ũrĩa maũndũ marathiĩ. Tutirathi na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Mheshimiwa Mwago, are you serious? Andũ a biacara nyama kĩma mena thĩna. I'm very serious. Niĩ ndĩ mũndũ wa kamũkũnji. Niĩ ndĩ mũndũ wa kamũkũnji. Na KRA iratinda kũu. Maratinda makĩhũra thimũ makĩnjĩra rĩu rĩ tũgwĩka atĩ andũ aya. Na tware tũikare thĩ tũcire. Tuge rĩu twĩta andũ a biacara. Ici nĩcio resolution citũ. Na nĩho tũrenda tũteithio nĩ thirikari. Na hĩndĩ gwakĩhũragwo siasa nĩ twĩragwo kĩndũ kĩrĩa kwanja gĩkwamba kũheo gĩtĩo nĩ nginya biacara cia mũrĩmi mũnini na cia andũ othe. Anga nĩ ngwĩtwara nyama kĩma no ti gũkararia na ti kũndauti ndĩra doubt. Anga nĩ ngũthiĩ kuo ndĩonere na ndĩiguĩre. To nĩ njugaga nĩ andũ a nyama kĩma rĩu maikaire wega mũno andũ a biacara. Karibu mũno. Haya, Joshua wa Mwangi arauga nake huka nĩ kwenda cenjia attitude. They block even the walking paths. Ukiguza vitu zao matusi. Nona uguo gĩthina magũrũ ũhutie nyanya. Kana icungwa. Ũrumagwo nĩ hoka. Matusi mbaya. Na nĩ rĩu makoginya na twana matamenya. Kana kangĩhutia nyanya garagare we ũmĩkinye. Ũgwĩtwo ciugo itangĩgweteka TV-inĩ. Nereke njuge hau hati no njuge nĩ wamenya nginya mũtũrĩre ũrĩa ũrathire andũ mena pressure nyingĩ mũno na andũ rĩu mũndũ yani andũ nginya stress iria mena cio ta rĩu rĩ nĩ gũtũma nginya mũndũ acenjie kĩ attitude tondũ mũndũ ũcio taronjoria wega rĩ no rĩu rĩ he proposal ĩrarĩ ho Kamau na tũkauga atĩrĩrĩ kuma nduka-inĩ ya mũndũ nginya harĩa hũko ũcio angĩkorwo akĩigĩrĩra nĩ abatara gũkorwo na distance ya kĩndũ 1.5 meter ya andũ harĩa andũ mangĩgera koguo drop block traffic aya no manyitithanĩtie mĩarĩro yao rĩ nĩ tũra suggest aga tũkauga atĩrĩrĩ thutha wa mwarĩro ũmwe hagakorwo hena a path ya andũ kũgera ũgakorwo mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ arahingĩrĩria tũgerie kũhingũra ũguo kũdicongest o ũguo kahora no ndĩ nao matiguaga nĩkĩo nao makĩhũthĩrĩrwo hinya na nĩkĩo rĩu rĩ he inspectorate na inspectorate nĩtũrendaga ĩno ya kanjũ thaa ici Kamau twĩ century ĩrĩa 21st century mũndũ ũcio no oke aikare thĩ na andũ acio ta rĩu nĩ marasainĩtwo atĩ
ofisa umwe akanjwo agakorwo nĩ anyitĩte bara ĩno nginya gacigo kaigana ũna, agaikaria andũ acio othe na akamera ũrĩa tũkũruta wĩra. Mũndũ wa kararia rĩ, ũcio tũtingĩmũtetera. Haya, nigetha tuhumuke ukunde tumaĩ mheshimiwa, nderwo ngoria ni Benson Mwenda. Na njĩra wa mbere geithia mheshimiwa Mwago, toria atirĩrĩ, nĩ gavana kana nĩ MCA mahĩtũkagia bill? Tondũ mũrahũra gavana Sakaja nĩ ũndũ wa finance bill ĩno yongerera magoti, yongerera marĩhi mothe nginya ma service charge na kĩgĩothe rĩ, akĩrĩ MCA mamũhĩtũkĩirie ti gavana. Okay, koguo MCA Nairobi nĩo mahĩtĩtie ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũthondekaga mawatho kũrĩa bunge ya bũrũri. Na he committee ĩtagwo ya finance committee ĩrĩa ĩgĩtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Kuria Kimani wa Moro, mũmbunge wa Moro, na nĩo maikarire thĩ makĩ-draft finance bill ya bũrũri. Koguo oneno ya governor rĩ, committee yake ya finance no ĩikarĩte thĩ ĩka-draft maũndũ macio, na hinya ũrĩa ũkorwo wĩkĩrĩtwo aya no mahĩtũkie, no governor nĩ agũkinya handũ ena power ya kuga atĩrĩ ndigũcaini maũndũ matoni marahinyĩria ndokwa, abai mũcoke mũthikĩrĩrie wega. Koguo ti atĩ no eherie governor Sakaja tondũ nĩwe ũgwĩkĩra kĩrore auge maũndũ maya rĩ ndarĩkia kuona nĩ mega harĩ andũ akwa. MC ona mangĩthiĩ marege kana mauge atĩa rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩkĩra kĩrore nĩ governor. Ũguo mũrahinyĩrĩrio nĩ the entire leadership ya Nairobi County mwena wa governor. Nĩ governor na MC ya Nairobi marahinyĩrĩria andũ a Nairobi, ti governor ega. Mwago. No gũkĩrĩ arĩa makĩmĩkararirie tothe makĩrĩ gĩkabũ-inĩ kĩu, arĩa makararirie rĩrĩa yagĩthire kaunti gũikĩrio kura. Haya, thengio ngwĩciria twambe tũikĩrie mheshimiwa Amos Mwago nĩ tũgũcokereria. He mũndũ anjĩra Kamau, ũguo Mwago akwĩra nĩguo kwĩna andũ maroka kuma KRA, maroka matuka-inĩ kuoya igoti, kulipa ushuru, kujitegemea. Turacokereria. Good. Nĩ twacoka rĩera-inĩ na ũhoro ũcio nĩ mwega. Studio mwĩroreri twĩna mheshimiwa Amos Mwago wa gũthurwo kũrĩa Starehe nĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na athurio na Jubilee kana kĩama kĩa Jubilee. Na rĩu inyuĩ Mwago mũtikĩrĩ thĩinĩ wa Azimio? Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Azimio, Jubilee, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaikara thĩ tukauga nĩ tũkuma Azimio. Na nĩkĩ mũkirĩte ũguo mũingĩ ũkĩrĩra na igoti, tondũ kana nĩ mwageithanirie? No korwo he ngeithi ciagĩkirwo, tondũ rĩu nĩ mwagĩkirire mũno andũ a Azimio na mũingĩ mwena ũyũ ũngĩ naguo maranjĩra ũrĩa mena thĩna. Tũtirĩ twakira na tũkĩrĩo gũtirĩ ngeithi ciagaithanirio, tondũ ona thaa ici ũngĩrora mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩ kũrĩa Bomas, kĩndũ kĩrĩa rĩu kĩigĩrĩirwo igũrũ, na twĩna mũtongoria witũ Jeremiah Kioni agĩ represent interests cia Jubilee. Ũndũ ũrĩa ũrarĩrio thaa ici nĩ ũhoro wa cost of living, na nĩho rĩu tũrakĩenjera mĩario-inĩ ĩyo mamenye kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ wa cost of living nĩ atĩa kũngĩkwo, nĩ atĩa Uhuru ekaga thirikari ĩno ĩtareka. Koguo tũtirĩ tũratiganĩria mũingĩ, tondũ agenda ĩyo nĩyo tũra push mũno through leadership itũ ya Kioni kũrĩa Bomas. Ũhoro ũrĩa ũrarĩrio thaa ici nĩ ũhoro wa cost of living, na ithuĩ tũtirĩ tũragwagwo. Okay. Rĩu rĩ gĩũke kĩrĩoka nĩ ngũka harĩ kĩo mheshimiwa nĩguo. No rĩu inyuĩ Jubilee nonire Raila State House? Ndonire Baba State House. Na Musalia Mudavadi na Musalia Mudavadi nĩwe wamũkĩrire Kingi nĩguo Kinya. Na reke njuge Raila gũkorwo State House hatirĩ mahĩtia, tondũ wa mbere State House ti ya mũndũ kĩũmbe, nĩ ya bũrũri ũyũ, na kohe mũndũ nĩ ya mũingĩ, na kohe mũndũ statesman gũkĩra andũ othe Kenya mwĩte Baba, tondũ nĩwe ũgĩkoretwo siasa-inĩ mĩaka makĩria ya 40, nĩwe ũkoretwo nginya harĩa tũkinyĩte, nĩwe ũkoretwo agĩtwarithia bũrũri ũyũ, ena experience yothe. Koguo gũtirĩ hĩndĩ Kingi angĩũka Kenya na age gũikara thĩ na Baba, tondũ Baba
nĩ figa nene mũno thĩinĩ wa ciaca cia Kenya. Ona nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, baba ũguo arũgamĩte nĩ ũrũgamĩtie ateti othe a Kenya. Atĩ akũnyita guoko kũrĩa iguĩtwo, we no aingĩra mbunge. We nawe kũrĩa ataiguĩtwo wamũhũra no aingĩra mbunge. Koguo ciaca ciothe cikorwo ciĩ settled nao. Na baba. Na baba. Koguo we gũkorwo State House hatirĩ mahĩtia. Mageithanĩtie na Kingi. Tondũ nake Kingi gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra gũka nage gũkorwo akiona baba. Okay. Na Mudavadi. Duale. Nikio Kamau nona siasa cia Kĩrĩma nĩ tũrabatara tucoke bara nginya tũrie kũrĩa tũrorĩra. Tondũ ta rĩu ũngĩtara reshuffle ĩrĩa yekirwo ya cabinet na mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi akĩongerwo madaraka agĩtuĩka nginya foreign minister wa foreign affairs. Nĩronire ũhoro Kingi oka Kenya nĩ orokire aramwamũkĩra na tũtirĩ na thĩna na ũguo tondũ nĩ protocol ya thirikari. No nĩ tũrorania atĩrĩ leadership ya Mount Kenya ha mbica-inĩ ĩyo. Ithuĩ tugaga atĩ mau nĩyo yaroire wĩyathi. Na nĩ tuonete nginya ngurubu nyingĩ mũno cia mau cigĩtia nyamũ ĩrĩa ĩtagwo reparations ya kũrĩhwo. Andũ ta gĩtũga Kahengeri magĩ-present macira macio na andũ arĩa makĩrĩ a mau. Na nĩ twĩrĩga gũthika mũtumia wa Kĩmathi. Na mũtumia ũrĩa ũngĩ ũretagwo Muthoni. Field Marshal. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, na nĩ hĩndĩ Kingi oka rĩ, nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna mũbango wa nginya gũ-present cira ũcio kana gũ-present nginya maũndũ maitũ meta mau harĩ we. No rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩ nyonire nĩ athire Mombasa, koguo gũtirĩ hĩndĩ tũrĩgega chance ga gũkorwo tũkĩmũ-presentera maũndũ maitũ marĩa tũkiuga atĩ mau. Na kohe andũ magĩkirwo ũguo nĩ Gĩkũyũ, tondũ nĩo struggle independence. Nĩ gũkorwo atĩ hena mũndũ kũmũ-presentera maũndũ macio nĩgetha atũra mauga nĩ marenda kũrĩhwo nĩ thirikari ya Ngeretha rĩ, makĩiguo tũkĩmenya ũrĩa magũkĩrĩhwo. Ndĩ ũmwe wa arĩa marathikĩrĩria mĩario ya mũthamaki mũno ngĩenda kũigua kĩgweta kiugo mau ndirĩ ndĩraigua. No ngĩrora ona program yake nĩ ĩrathire nja wa issue ya mau completely. Gũtirĩ handũ ararĩrĩirie ũhoro wa nginya kũhoya mũhera he Gĩkũyũ. Ingiuga ũguo. Na Gĩkũyũ nĩkĩo kĩarĩ frontline gĩkĩrũĩra wĩyathi ũyũ. Tukona andũ a Kĩrĩma nĩ maraheirwo blackout. No ũhoro ũcio wothe kaĩ nĩ warĩho nĩ katuni ya Nation ũmũthĩ ta mĩrore hau. Katuni ũmũthĩ ya Nation ĩrehete ndeto ĩyo na njĩra ĩho ya mwanya mũno ya Kingi marĩ kũrĩa na kawaini menyũmba thĩinĩ kũndũ kuna mũgeka mũtune na kwĩ angĩ menja angĩ mahingĩrĩrio nja. Rĩu mũthamaki nĩ oria nĩ karĩ kĩasi nĩ acokerio nĩ agĩcokerio no mũndũ mũnene akĩmwĩra they are kingpins but not royalty. Mena kuma kĩrwĩra no na nĩ mbica ĩtarĩ njega tondũ nĩ tũrabatara ithuĩ twĩ ta Kĩrĩma tũthikĩrĩrio. Good, thank you. Tũkinyia ndeto icio hau ndĩrerwo Mheshimiwa Mwago nĩ ũraruta wĩra mwega. Ũhoro wa barabara cia gwaku kwaja kũrĩa Ngara Irũngũrika Kĩũguo gwĩ tũbara tũmwe tarĩu kũraura twĩna thĩna. Nĩ tũkoretwo na program ya barabara. Ona Monday ndarĩ kũrũnchi barabara ĩtagwo Chambers ya Ngara ĩrĩa connectete Murang'a Road na Ngara Road. Nĩyo nĩ tũrarĩkirie gwĩkĩra rami. He ĩrĩa yumĩte hau Ngara Road ĩgaikũrũka ĩgacoka ĩkanyita na Rimu Road ĩtagwo Muchembi Road, ĩyo nĩ tũthondekete. He bara ĩ thoko gatagatĩ wa Victory. Mũmbunge wa mbere kwa ũthondeka bara gatagatĩ wa thoko nĩ ndĩrathondekire kũu guothe. Ira he kũndũ gwĩtagwo Railways, kũndũ kwĩna marima maingĩ mũno. Na Railways nĩ estate ya reri no nĩ yatiganĩirio. Kwĩna marima maingĩ mũno na ira na ũmũthĩ nĩ ndĩrekire imwana ciakwa kũu na tũraita hadi kĩrĩa kĩingĩ mũno. Nĩ tũraitire kĩrĩa kĩingĩ mũno gĩa kũihũria kũu hadi ko nyingĩ mũno. Koguo ũhoro wa bara ndakũria kama ũcio nĩguo top priority. Tarĩu bara iria tũtigĩtie banga-inĩ tũtigĩtie ta bara ta igĩrĩ iria ciina complain. Tũthondekete Bujumbura Road yothe na tũgekĩra nginya drainages na mwaka ũyũ ũroka nĩ tũkũrĩkia na bara ĩyo ĩretwo Agoi Road. Nĩ tũracoka tũthiĩ kũrĩa Kijiji kũrĩa South B
he barabara ya Fuatanyao village kou riu ni gicagi gatakati iyo ni ndirenda kwanja ndimikire rabi tondu riu koura kou gutikora kuna mbica njega hena barabara ingi ya Kisii village icio ni ndirenda guthondeka o mwaka thini wa mwaka uyu tondu tutigikorwo twi ithuĩ ni ithuĩ nie ni mbunge wa Nairobi gatakati na tukorwo twina icio ya mabara niguo uguo ni ndaregire kiuga aca no nginya city ihane ta city no nginya Starehe ikare ta Starehe. Haya good he mundu ajira ati nona cocore cio kwaragia horo wacio muhece iragaya no na kimenyano tereke gwira no ucio andumire yo haha gwitwo Bena one of CBD vendors cocoro iragaya no na kimenyano uguo ukirore handu hau miario nego mikira hinya kama tondu ungia mubango gutiri undu utangikika na nikio ndagucokerio kiuria hari he governor ngakure horo wa account leadership niturabatara maundu ma meko open no gutiri hindi ungikuga ati he maundu ma gwikwo hatari planning tutikunina thina uyu wa hawking tutari na planning totally uri gukora mundu ari ofara na no oya cocoro na hena gastor marigiti guguo ena gastor na guko Mwariro market ko mundu ucio ri anyitete iwanja ta ithatu ugakora riu ri ona thina wa congestion nduguthira tondu twaga mibango ko no tuge mundu uri wena haria Mwariro ambe atigire mundu ungi nake oke igire cocoro nake ungi watigwo farari nona andu ni meyendete muno mundu arahete kundu gutatu ayandi kuonete undu cio na njire na no wega tondu riu no igutire mundu tenda gukorwo akigira kundu different no tungikorwo twina mibango ati maundu maria moroka mageri ni maramba makoya andu aria me disadvantage haya good ciuria tagire ithatu turikie mweshimiwa njiragene kujete nguri horo wa mathako ma 2027 ma AFCON muri tatongoria Nairobi hihi ni mugwikara thi mubange tondu Kenya nega ikorwo gifocus muno na korwo tuka host hamwe na mabũrũri ma East Africa hau ni turabatara twicirie muno tondu no hakuri kwa investment nyingi muno yes oro wa gwaka iharo na ni kiuria kiega tondu nie ni thakagira kindu gitagwo Bunge FC muthaki de winga de namba 7 namba 7 koguo ni ndoka kiroko ngathi mazoezi na ni turoragia tukorwo tuna round table turania atiriri handu ha gwika maundu ma tutegukorwo tuna plan maundu ma guteithia bururi atia AFCON ino yoka ri igakorwo na faida iriku hari nginya uthaki wa mubira Kenya anake itu kana ayuthi itu aria mathaka mubira ri na aria makiri na kiheo kiu ri maguteithika atia ni AFCON ino koguo he maundu maingi muno turabatara tuikare thi turania atiriri na tondu ni ragiuka East Africa na Kenya niguo bururi uria ukiri mutongu thiini wa East Africa no nginya tumenye uria ithu tugukorwo tugika opening ceremony na closing ceremony na tukorwo tukihost mubira uyu na ni turauga mubira uthakirwo kundu kuria andu mayukitie mubira tondu thirikari ni kuigira mbia nyingi muno cia guthondeka iharo icio na riu ungithio utware mubira tari utware kuruta Garissa ri gutire mundu gutire fani ugathie kuona koguo suggestion iria twikirite ni ati mubira ucio host o Nairobi tondu Nairobi ni gukiri fan base umuthako Githumo no umuthako Mombasa tondu kuu ni ku andu mangihota nginya gucokaniririo tuko twina mbica njuru muno ta mabũrũri maria onaga mithako ni irathi na mbere no gutire nginya mwiroreri wakora bũrũri no igira mbia nyingi muno no ni hathara mwathie tondu mwarikia guthondeka stadium icio mugutigwo nacio na gutire kiria kindu kiraingira ugu ni cikurehe thutha wa mubira ucio niguo good mweshimiwa heno horo wa andu aya itumetagwo yuthi ndingienda ume utarĩtie horo wa yuthi mibango ĩrĩa wĩnayo kũrĩ yuthi agwaku kũrĩa Starehe kĩũria gĩkĩ ndĩrona gĩgĩtindĩkwo mũno nĩ njamba ĩgwĩtwo Morgan na Morgan nĩ thengio mũno Morgan nĩ mũndũ ukwendete muno na wendete Starehe no ndu mwanyonete na tungionana nake handu ndagakũnjĩra ũhoro wa Among Your Best Morgan ni murata wakwa ni mwanake tukurite nake na ni mundu we vision muno na passion ya kwenda kurutira andu wira na ndendire kunyitana ni nyendete kwirigishiria na andu aria mena kioneki na mundu ungienda kurutira andu wira na kiuria kiu kia yuthi
nĩ tũgeretie mũno kũrutĩra andũ a Starehe wĩra na ndanjirie na kĩndũ gĩtagwo digital literacy ũhoro wa computer Starehe andũ arĩa ahotaga kuoya rĩu nĩ thomithĩtie group maita merĩ andũ 100 computer acio matirĩhaga kĩndũ mabundithagia free rĩu rũciũ nĩ tũretĩte a youth ma apply short courses rũciũ nĩ Friday mweri 3 kuma ũhoro wa inyuthi ũhoro wa cosmetology ũhoro wa plumbing ũhoro wa maũndũ maingĩ computer digital content creation nĩ tũraĩmu gũkorwo tũkĩregister a youth kuma mamana twambe tũmabundithie kothi icio nĩgetha onao manjie gũkorwo me creative na nĩ tũragereria kũmabundithia kothi ĩrĩa mũndũ angĩkorwo no eigire kawĩra tiria arabatara ona korwo no tũramabundithia driving rĩ no mũndũ wamũbundithia driving rĩ ukamwethera kũwĩra ka ngari ukamurutĩra ku koguo nĩ tũrenda kothi iria atĩ ũngĩbundithia mũndũ no anjie wĩra ũcio rũciũ anjie kũruta wĩra ũcio nĩguo good nĩ tũkĩhoro wa security we nĩ nyumũrora maũndũ ma security ihana atĩa thĩinĩ wa Starehe gũkũ taũni thĩinĩ kwenda andũ maguthagwo thimũ mũno iveti gũthacwo na tũhiũ hĩndĩ taũni yathũkanĩte mũno ona kũrĩa icagi-inĩ ũhoro wa security mweshi mũraurora atĩa ũhoro wa security Kamau no nyende kuga nĩ twĩkĩrĩte improvement nene mũno tondũ torĩa ngwĩraga Kamau niĩ ndokire kũruta wĩra ndiokire kũhũra ũteti kana gũthaka nĩ tũkoretwo na system njega mũno na security committee kuma he DCC ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhũra na maũndũ maingĩ mũno megiĩ security na handũ harehe thĩna the security committee nĩ tũikaraga thĩ tũkona ũrĩa tũkũ address kaũndũ kau na nĩ tũkoretwo tũkinyũkĩtie wega even though ti atĩ nĩ kuga atĩ nĩ tũrĩkĩtie no tũrabatara gũtighten kũrĩa guothe kũngĩkorwo kwĩna challenges icio haya good rĩu ngwĩciria mheshimiwa good morning wa Kang'ethe mheshimiwa Kitetea Hawkers asisahau masoko zetu. Kuna mabati iliwekwa Muthurwa stage kwa project ya NMS imekaa hapo for almost 2 years blocking free flow ya magari kwa stage affecting also our customers youth leader CBD. Kaũndũ kau nĩ twĩrĩga gũkarĩrĩria haha na challenge ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ gwĩ county ku address project iria ciarĩ cia NMS he project nyingĩ mũno ciarũgamire tondũ ciarĩ cia NMS na hĩndĩ NMS yathire nĩ tũrona tũgakorwo tuna challenge ya county ku uptake project icio ĩmwe yacio ĩrĩa ya Muthurwa na twathi twamakora kĩrĩa maratura atĩ hatirĩ funding yalokĩtĩirwo project ĩyo no nĩ maragĩ tu promise in the next financial year makorwo memĩkĩrĩte nĩguo haya mũndũ gwĩtwo Oscar kuma Muthurwa aranjĩra Kamau geithia mheshimiwa Amos Mwago mwĩra nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa ũtongoria wake rĩu mheshimiwa gwenda uge ũhoro agĩkorwo harĩ kĩũria na kũria kana ũndũ itana kũria ũgenda gũtiga wĩra andũ agwa Starehe ndagĩka ici igĩrĩ no ũmere thengio mũno Kamau na thengio harĩ andũ a Starehe nĩ kũhe mweke ũyũ wa kũmũtongoria nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ ni mwathurire ndĩmũrutĩre wĩra na niĩ ndirĩ ndĩragwagwa no ngũmũrutĩra wĩra nĩgetha tũthondeke Starehe ĩno ĩkorwo ĩkĩrererwo he maũndũ marĩa ndĩrakĩhũra namo mauma hawking na nĩ ngũmũhoya tũnyitanĩre ona ithuĩ twĩta Hawkers twĩna challenge ĩmwe ya kwaga ũrũmwe ithuĩ twĩta andũ a kĩrĩma bado twĩna challenge ĩmwe ya kwaga ũrũmwe na nĩkĩo mũrona maũndũ mamwe matarathi wega no rĩa tũgũcokanĩrĩra nĩ njũĩ maũndũ makwagĩra ũcio ũngĩ nĩ ndĩmũrie na gĩtĩo andũ aitũ a Starehe o mawatho maya magĩkĩrĩtwo no nginya tũmahe gĩtĩo no na ithuĩ no nginya tũkĩrore interest itũ tũmenye ũrĩa tũkũruta wĩra ndagũcokeria ngatho mũno Kamau na ndacokeria Starehe ũtanoima rĩ he mũndũ wa ndirikania ũndũ wa bata mũno haha Kamau uliza mheshimiwa youths wanajiandikisha wapi tutinauga rũciũ nĩ he kũrĩa twĩkĩrĩte no oke ofici itũ ya Karioko harĩa ofici ya mũmbunge yandĩkithie hau asante sasa thengio mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũcokia ciũria icio worio nĩ andũ agwa Starehe reke tũkinyie ndereti hau thengio mũno Kamau good Njoroge wagĩthĩnjioka nĩgetha ũcire cia ũgima wa mwĩrĩ.